Nĩ kilomita itanyihĩire 90 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara-inĩ ya gũthiĩ Narok nĩho taũni ya Maĩ Mahiũ ĩrĩ, na nĩ ĩmwe ya taũni irakũra na ihenya mũno kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa mĩhang'o ya kĩwonjoria ĩkoragwo ĩgacĩrĩte na njĩra nene. Wenji na wendia wa mũthanga nĩguo ũndũ ũrĩa ũtambũrĩtwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a mwena ũyũ, na rĩingĩrĩro-inĩ rĩa Maĩ Mahiũ tũrakorana na tũhũba twa mũthanga mĩkĩra-inĩ ya barabara. Tũhũba tũtũ tũthecereirio iciko cia gũtaha mũthanga, ĩno arĩ ndũmĩrĩri atĩ taũni ĩno nĩ kĩhumo kĩnene kĩa mũthanga ũrĩa ũhũthagĩrwo icigo-inĩ itiganĩte oro ũndũ ũmwe na Nairobi. Icera ritũ kona itiganĩte taũni-inĩ ĩno tũrakora ikundi itiganĩte cia mbeũ njĩthĩ cikarĩte cemba na iciko cia mũthanga, metereire rori iria ikũmatwara kware-inĩ itiganĩte magabokere mũthanga. Kũngĩ nakuo tũgakora ikundi cia anake meyaraganĩtie na gũkoma matuka-inĩ aya, tũkamenyithio nĩ arĩa mabokeraga mũthanga ũtukũ. Makĩria ma mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 6,000 marutaga wĩra wa mũthanga mwena ũyũ, na ngari makĩria ma 1,000 nĩ cingĩraga taũni-inĩ ĩno kũgĩra mũthanga oro mũthenya. Na kuona makiri maingĩ ma anake makĩrahĩra wĩra wa mũthanga, na gũkorwo atĩ mũthanga nĩ ũkoretwo ũgĩbatarania na njĩra nene waki-inĩ, kũrarehe mbica ya wĩra wa gũitĩrwo mata na kwĩrirĩrio. No mbica ĩrĩa ĩtarĩ yoka ũtheri-inĩ kũrĩ andũ aingĩ nĩ mogwati marĩa makoragwo mang'etheire arĩa menjaga mũthanga thĩinĩ wa kware itiganĩte, na gũkĩrĩ ũguo tũkoha thabarĩ nginya kware-inĩ ici. Thĩinĩ wa kware no hakuhĩ na kĩrĩma kĩa Longonot tũrakora Joseph Kamau agĩthiĩ na mbere na wĩra wake, na kuona mũthemba wa wĩra ũrĩa araruta na marima marĩa arenja, tũkamenya atĩ ũyũ ti wĩra wa andũ marĩ ũhũthũ wa ngoro, na ikinya gwa ikinya tũkenda kũmenya mamwe ma mogwati marĩa makoragwo wĩra-inĩ ũyũ. Ũkĩruta ũguo rĩngĩ nĩ ũgũkora irima rĩngĩ nĩ rĩagwa, rĩagwa mũkabindwo mũkĩhũre tĩri ũcio ningĩ mũtherie rĩngĩ nĩgetha mũhote gũkĩruta mũthanga ũcio. Nĩ ũgũkora o hau rĩngĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ ona mũgũ expectĩte nĩ mũgũkĩruta na mũihũrie kĩrori ta gĩkĩ gĩkarema tondũ irima nĩ rĩagwa, na rĩambindi mwambe mũhũre rĩu tĩri ũcio nĩgetha mũweherie mũhote rĩu kũruta mũthanga ũrĩa mũkũrutaga. No ũkĩhurũkĩre ona hau na rĩngĩ no ũkĩumire o hau. Na ũrĩa twĩtigĩrĩte mũno nĩ kũgwĩrwo nĩ gĩthirũbu kĩu. Gĩtĩ kĩu kĩa igũrũ atĩ gĩkũgwĩre, tondũ kĩngĩkũgwĩra wĩ thĩ we no wathiĩ gũikaragia mũgũnda. Kũgwĩrwo nĩ thingo cia marima ma mũthanga nĩguo ũgwati ũrĩa ũreyumĩria na njĩra nene harĩ arĩa menjaga mũthanga. Simon Mungai akĩhithũria atĩ ahonokete gĩkuũ ciarera maita matanyihĩire merĩ thutha wa gũthikwo arĩ irima-inĩ. Niĩ thikĩtwo maita merĩ na ndathikĩirwo rĩu karima-inĩ ta kau ona harĩa. Ũyũ tĩri wa mĩena ũyũ tũrate gũkũ rĩ, ũgatuĩka ũgacoka ũgathika rĩu ta nginya hau ũguo, wathikĩte nginya haha. Ũkũhihio maita maigana ũna tĩri ũngĩ ũkũhihinya ndũngĩhota, ona no ũkue ũthikĩtwo nginya haha angĩkorwo hatirĩ andũ a gũkũhota gũkũruta. Okorwo rĩngĩ wĩ kũu thĩiniĩ, ndũrona mahiga ta maya, ihiga ta rĩrĩ rĩgĩcomoke hau rĩgũkore kũu thĩiniĩ. Ta handũ hangĩ ningĩ ndathikĩtwo harĩa nĩ nyamũ ĩrĩa ya pharmacy. No ĩyo nĩ kũninga yaningire rĩu harĩa ndagũire tondũ ndakomire thĩ rĩ, ĩkĩngomera. Rĩu tondũ tũkĩrĩ aingĩ rĩ, makiugĩrĩria tũgoka gakiumbũrĩria. Akũhonoka ningĩ tondũ na gũkua mũndũ wa gũkua kuaga nĩ gũkorwo rĩngĩ uma wĩ wika kana ũgakorwo rĩngĩ yani nĩwamenya nĩ kũrĩ andũ makoragwo mena tamaa, rĩngĩ mũrakorwo mũkĩruta wĩra na mũndũ nĩ arenda rĩngĩ oke akũhĩte mbere aigĩrĩre ngari, rĩngĩ agathiĩ agakorwo irima nĩ rĩungĩire agathikwo nĩrĩo. Thĩinĩ wa andũ othe hatirĩ mũndũ ũtarĩ wathikwo, na ti rĩmwe na ti merĩ. Enji aya a mũthanga marutĩte wĩra ũyũ na kũgĩa na ũmenyo wa imwe cia ndariri iria ciĩyumĩragia mbere ya rũthingo kũgwa, na kwa mũhiano Kamau aratũtarĩria ndariri icio arĩ mũngui-inĩ ũmwe ũrĩa watiganĩirio. Gĩkĩ nĩkĩo momokaga, nĩ hakoragwo rĩngĩ na sign ya crack kũrĩa mĩena, no rĩu nao andũ arĩa marenda mũthanga nĩo matũmaga tũgũthwo tondũ rĩu marenda rĩu ta ũyũ, nĩndona ta ũyũ ũguo. Haya sign cia gũkũ ũngĩtua kũmomoka nĩ kuraga ũguo, yani kĩndũ ũraigua kĩraitaitĩka. Rĩu ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ waigua kĩndũ kĩu ndũngĩgwĩrwo no ũngĩaga kũigua tondũ no gagĩitĩke harĩa thutha ndũkũmenya we no ũrĩ citukĩro ũgwĩrĩirwo. Rĩu ta rĩu ũguo hanjia gũitĩka ũguo. Rĩu nĩ sign ya no hagwe any time. Rĩu gĩkĩ we ndariri ciakĩo cia kũgwa no nyenjire mũthanga ũyũ nyunge nyunge ũguo tarĩ ũguo rĩu mũkuonaga kũrĩa. Rĩu kĩmomoke gĩothe rĩu na mũthanga nyungĩte no ingĩgĩthiĩ nĩ straight ũguo rĩtirĩ thĩna gĩtingĩgwa. Ũriku wa marima marĩa menjagwo nĩ ũkoragwo ũtiganĩte kuma fiti 10 gũthiĩ nginyagia 15 no ũritũ ũkagĩra kũruta mũthanga ũcio irima-inĩ kana ona mwenji kuma irima-inĩ rĩu haha magĩtuonio ũrĩa mateithanagia kuma marima-inĩ. Gĩthemba kĩu rĩu. Ona gũtuĩka nĩ mahũthagĩra ngathĩ kũmwe na kũmwe no maya mothe matieheragia ũgwati ũrĩa ũkoragwo makũrĩire maitho. Kũingĩra ũguo tũingĩraga buti 20 gũthiĩ ũguo hatirĩ kũndũ ũtangĩthiĩ no ũthiĩ buti nyingĩ mũno no ũthiĩ buti nginya 40. Gũkũringana mũrĩ aigana ũndũ ũngĩhota gũikĩria mũndũ ũmwe hau mbere ndĩ rungu yani no tũrute mũthanga nona hau pamici ĩyo ĩrĩ mũndũ ena thĩ no arehere mũthanga haha. Gũthiĩ na thĩ ũguo rĩ ta kuma rĩ buti icio 7 9 kũringana na mũthanga tondũ kwĩ kũngĩ ũkoraga nĩ mũraihu kũngĩ nĩ mũnini nona rĩu kũrĩa kũriku mũno nĩ ũgũthiĩ buti icio 9 rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakorwo ũkĩrĩ buti 6 7 hau rĩu ũgakora gũthiaga kwĩ different. Niĩ no nyenje irima rĩa buti kuma 10 na gĩikagia igũrũ. Wĩ harĩa irima ndĩraihũrĩra ũũ nĩkĩo tũmĩtaga thani ndamũihũrĩra nake akawambatia igũrũ rĩu ndĩnjenjaga harĩa ngamũrũgĩria haha nake akarũgia harĩa kĩwanja kĩrĩa nakĩo tũgĩtaga kĩwanja kĩrĩa rĩu tũigĩrĩire mũthanga. Mahiga marĩa mahũrũrũkaga irima-inĩ rĩrĩa mwenji wa mũthanga arathiĩ na mbere na wĩra nĩ ũgwati ũngĩ ũkoragwo ũmang'etheire no ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ matingĩkĩra ngobia cia kũmagitĩra. Mũngai agĩtarĩria gĩtũmi. Rĩu nakuo gũtiendagwo kĩndũ kĩritũ ta helmet tondũ nĩ ũrenda ũiguage na kũu ũrĩa kũrathiĩ kana ta haha okorwo nĩ kũgwa haragwa rĩ kaitĩka ũguo ũkaigua. Rĩu na helmet nĩ wĩhingĩte matũ ũkona gloves ndũngĩkĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na ũthuthuria witũ tũrakorana na miungu thĩinĩ wa kware ingĩ na kũmĩrorera haraihu miungu ĩno no ĩguoyohie mũndũ ũtarĩ mwenji wa mũthanga. No kũrĩ enji aya gũkũ nĩkuo marikaga gwetha mũthanga ona gũtuĩka onakuo kũrĩ ona mogwati. Ĩrebũkaga gũkorwo rĩngĩ kĩngĩkorwo gĩtarĩ gĩthige wega gĩkorwo gĩkĩrĩa gĩ flat kĩnyorothetwo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩrebũkaga no kĩngĩkorwo rĩu kĩnyorothetwo tondũ gĩthiaga gĩthigĩtwo na kahũma ona kĩngĩkorwo nĩ kĩrĩrebũka kĩrebũkaga already o marĩkĩtie kwehera na magathiĩ. Enji a miungu ĩno nĩ magĩte na njĩra ya mwanya ya kũmĩenja nĩguo kũnyihanyihia mogwati. Kwa mũhiano mathiaga magĩtigagia itugĩ cia kũnyitĩrĩra tĩri ũrĩa ũrĩ igũrũ na ningĩ nĩ harĩ ũrĩa mũthanga ũrutagwo miungu-inĩ ĩno. Mambagia rĩu kwenja mungu o harĩa kĩenjo nĩgetha rĩu makaingĩra nĩgetha mahũthie wĩra wa kũhota gũkorwo matekuonana na tĩri ũyũ wa igũrũ nĩgetha rĩu ũyũ wĩ raithi tondũ no kunga magoka marutĩte. Nĩ rĩu pillars ici matingĩcirĩa tondũ rĩu mangĩcirĩa nĩ kĩamomoka rĩu ici nĩcio security yao nĩgetha gĩtikagwe. Rĩrĩa yenjekaga wega nĩ rĩrĩa kwĩna riũa. Rĩrĩa kwĩna riũa tondũ rĩrĩa gwakinya nĩ mbura rĩ yo no ĩkĩenjagwo no nĩ ũkoraga rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩna mathĩna maingĩ tondũ yaheha nĩ yambagia kũmomoka. Nĩ ũndũ wa wĩigũ mbura ĩngĩkorwo sana sana mbura ĩngĩkorwo nĩ ya mũringo ĩkorwo ĩ mbura nene mbura ĩkura ta mĩeri 3 mĩeri 4 rĩu nĩ ĩmomokaga. Mathaa-inĩ ma ũtukũ wĩra wa mũthanga no ũrathiĩ na mbere na thĩinĩ wa Kware ĩtambũrĩkanĩte ta gatiba makũmi maingĩ ma marori makaingĩra kũgĩra mũthanga anake nao makonekana kũgĩa nakĩo makĩũbokera no makaruta wĩra magĩthemaga gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka na to ũguo tu amu ona marĩ barabara-inĩ nĩ kũrĩ ũgwati ũngĩ. Okay, nyamũ cia gĩthaka nacio ũtukũ no tũgeragia gũciepuka no nĩ ciũkaga no rĩu tondũ twĩ haha twĩ ngari-inĩ rĩ tũhambaga ngari thĩiniĩ. Hau hangĩ naho nĩ weigh bridge ĩno ya gũthima mũthanga Rĩngĩ andũ acio matiendaga, rĩngĩ makauga maximum, no ngari ndĩrenda gũkinyia maximum. Rĩu nĩwona rĩu ona maikagia kĩrĩa nyambo, ona rĩu na ngari ĩno ĩthiĩte ihenya na twĩ igũrũ, koguo nĩ risk tondũ ngari ĩyo no ĩthiĩ ĩgwe na ĩtuĩke wa kũraga andũ. Thĩinĩ wa kware itiganĩte iria tũcerete, huho nene irathiĩ na mbere na kũhurutana na kũgũrũkia rũkũngũ rũingĩ, na ona thĩinĩ wa marima na miungu ĩrĩa mũthanga ũyũ ũrenjwo, rũkũngũ no rũragũrũka, na tũkenda kũmenya ũrĩa enji aya megitagĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩngiumana na rũkũngũ, kana hihi heho marima-inĩ, miungu-inĩ na rĩrĩa mekũruta wĩra ũtukũ. Gũkĩhingana ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwĩna rũhuho tutihotaga kũruta tondũ rũkũngũ rũu nĩ rũingĩ rĩu ona rũtirareka rĩngĩ ona ũhingũri maitho, rĩngĩ nĩ ũhihirie no ũigua nĩ rũgũitire mũno, rĩngĩ ũgagĩcenjia okorwo wĩ harĩa thĩ ũgagĩũka haha igũrũ. He mathĩna mokana na rũkũngũ, rĩngĩ gĩthũri gĩkahingana nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũu, no nĩ tũkoragwo na kandi ya NHIF, koguo nĩ tũthiaga na tũkoragwo na check up. Ndigwĩciria mũthanga ũyũ atĩ ona rũkũngũ rũu nĩ rũkũngũ atĩ rũu rũingĩ rũngĩgĩkũhũra ũndũ atĩ ĩtiga no harĩa ũngĩgĩthiĩ mũtũrĩre-inĩ waku thutha-inĩ wakorwo wĩna gathĩna kau ka rũkũngũ. No for now niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩna thĩna ta ũcio atĩ ũndũ ũrĩa ndĩrarikwo gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Rũkũngũ rũkarehe thĩna ta wa mũrimũ mũndũ akaremwo kũhihia ta asthma kana bronchitis nĩ ũndũ wa gũkorwo ihinda inene nĩ marakorwo me mũthanga-inĩ, na mũthanga makĩenja na magĩkĩra nĩ maragĩa na kũgucia rũkũngũ rũingĩ na heho tondũ marutaga ũtukũ na mũthenya. Ingĩra anene ao arĩa macagũrĩte okorwo nĩ ta nĩ ũndũ wa rũkũngũ makagĩa na mask, hĩndĩ ĩyo marenja na marekĩra na mararuta. Esther Wanjirũ ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ augĩte atĩ ũgwati ũngĩ ũrĩa ũngĩgũmĩra mĩrĩ ya enji aya nĩ mathĩna ma mahĩndĩ makĩria mĩgongo na ningĩ mathĩna ma maitho. Ĩĩ nĩ ta maitho ta niĩ hĩndĩ ritho rĩrĩ rĩrarĩte mĩeri 6 na ngakinyĩrĩrwo nĩ ngũthiĩ kũhũrwo mbica, ndahũrĩtwo mbica ndatigĩte rĩu gũthĩnjwo, rĩu ndigĩte ta wiki ta 2 ngathĩnjwo rĩ rĩkĩhonia. Hihi no thutha after walk no rĩu ndagĩka-inĩ ĩno rĩ njiguaga mĩnogo ya kawaida o ta ũrĩa ingĩgĩthiĩ ngĩrute mawĩra mangĩ, na mĩnogo ĩyo ĩgacoka ĩgagĩthira, ndagĩthiĩ ndethamba njoka ngahurũka rĩngĩ ngaroka. Mathĩna ma mũgongo, gũturwo nĩ mahĩndĩ tondũ wĩra ũcio kũringana matindaga nĩ kũinamĩrĩra mũno ona harĩa marenja na makĩkĩra na makĩruta, koguo wĩra wao mũno makoragwo nĩ kũinamĩrĩra, koguo nĩ makomplainaga mathĩna ma mahĩndĩ ta mũgongo. Mũtũrĩre wa enji a mũthanga ũkoragwo tha-inĩ cia mũtino kwaga kumĩra wĩra-inĩ, kuona ona mĩtino ĩngĩ nĩ yumagĩra ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ ngari na kana indo cia wĩra. Ona gũtuĩka aingĩ a enji aya nĩ metĩkĩrĩte atĩ ũyũ nĩ wĩra ũrĩ na ũgwati mũnene, maugĩte matiethaga motungata ma kũgitĩra mĩĩrĩ yao kumana na ũgwati ũyũ, no ningĩ makonania kwaga wĩki tiga gũikara ũgwati-inĩ ũyũ na gwetha ũboco wao wa oro mũthenya, ona gũtuĩka nĩ makaĩire thirikari. No rĩu tondũ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ nyonete rĩ, ngũgĩtiga thikũ no ũkĩire. Insurance ndirĩ ndeciria ũhoro wa kũiga. Rĩu ũhoro wa insurance tũtikĩrĩ mũndũ ũratũnyita guoko atwĩre haha hathiaga ũũ na hathiaga ũũ rĩ. Thibitarĩ wa maĩ mahiũ health center ũheo facility iria ciagĩrĩire nĩgetha tũkahota gũteng'eragia mũndũ witũ angĩkorwo nĩ aunĩkĩra mũthanga-inĩ, angĩkorwo nĩ agwĩrwo nĩ mũthanga na akahota gwĩkwo service ĩrĩa yagĩrĩire. Ithuĩ tũrĩaga ũgwati ũyũ. Ũnyite gĩciko tu. Ĩĩ niĩ njũke. Ũkĩmenye tũtigagĩũke nawe. Mwĩroreri wa Kameme TV kwenja mũthanga thĩinĩ wa mũnguto ũyũ nĩ kuga atĩ mũruti wa wĩra ũyũ nĩ erutĩire kũiga mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ na ũgwati-inĩ nĩguo atigĩrĩre atĩ nĩ agĩa na ũboco wake wa oro mũthenya. No ũgwati wa arĩa marutaga wĩra ũyũ ndũrũgamĩire hau, amu nĩ marauga harĩ ona ũritũ wĩgĩmainie na magoti marĩa marĩhagio nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Naikuru, makiuga atĩ korwo thirikari ĩno nĩ yathingata kũmahũthahũthĩria magoti macio wĩra wao no ũhũthahũthe. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.